Nĩ mĩhang'o ĩrĩa yatinda thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa St George's Mũkua mwena wa Gĩthũngũri hĩndĩ ya gwethana na mĩĩrĩ ya ana aya. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Parmenas Kioi nĩ ekĩrĩte mũkonde kũrutwo kwa mĩĩrĩ ya ana aya arĩa othe nĩ arũme, gũkĩrĩkana ũmwe ararĩ mũrutwo wa university. Andũ a bamĩrĩ ciao arĩa megwĩkinyĩtie nĩguo gũkũrana endwa ao marĩ na kĩeha nĩ maumirwo nĩ ngoro makĩrĩra maithori ma ruo. Kĩoi akiuga mwene kandarathi hamwe na ũrũgamĩrĩri wa thukuru nĩo mabatiĩ kuorotwo kuona waki wa kĩoro kĩu ndũrakinyanĩirie ikĩro, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa mbirarũ Colonel Were. The key suspect and even for the major witnesses. And for this one, I'm very sure we are going to prosecute some people for criminal negligence. Andũ atandatũ nĩo marĩkĩtie gũikio ngono arĩ hamwe na mwene kandarathi gũkũ ũthuthuria makĩria ũkĩambĩkwo. Foreman who was supervising, we are with him, and also those people who are, I mean those people who are constructing that pit latrine, already we are with them. We have around six of them. Na kuona ti rĩa mbere cioro cia thukuru kũmomoka, mũcangi nĩ orĩtie arũgamĩrĩri a mathukuru kũhũthagĩra andũ arĩa marĩ na wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩrĩa maraka. Whenever they are constructing these pit latrines, or even any construction within the institutions, let them call the relevant agencies. What we did is first to try to get access of the latrine, and we had to use excavators to dig out some space so that we can lower the levels. So the issue of depth was one. The issue of collapsing walls was the second risk. Nĩ mũtino ũcũngĩrĩirie gũtharara kwa mathomo thukuru-inĩ ũyũ thutha waguo kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine. Mĩhang'o ĩno ĩgũtabanagio nĩ maabitha honge itiganĩte matongoretio nĩ rũhonge rwa mbirarũ, maabitha a borithi, NYS, oro ũndũ ũmwe na gũthaitĩra mogwati arĩa matarĩirie moritũ marĩa matũnganire namo. Right now it cannot serve its purpose as a latrine. The school, we have talked to the administration to keep the students at bay. We have the police assisting us to again control the crowd, eh? So that we can have the area cordoned. Were augĩte ona thengia wa kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ĩno no mũhaka matige mathika irima rĩa kĩoro gĩkĩ nĩguo kũgirĩrĩria mogwati marĩa mangiumĩra. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ andũ 11 nĩo mararĩ mwako-inĩ ũyũ, kũrĩ atatũ marahotire gwĩthara, ana marahonokio marĩ na nguraro njũru na ana makĩhurũka. The National Police, we have the Land Crews, we have the NYS, and we have the county government officials, but we have the MOH and other teams which deals with the disaster, who are able to come in. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.